Mĩcemanio ya kĩũteti nĩ yorotetwo ta gĩtũmi kĩnene gĩa gũtherema kwa mũrimũ wa COVID-19, makĩria mũthemba wa Delta, ũndũ ũrĩa ũtigĩte thibitarĩ kũihũra na gũtiga Akenya aingĩ ũgwati-inĩ wa gũkua nĩ kwaga ũrigitani. Akĩarĩria bũrũri ciĩgiĩ mĩtaratara ya kũhĩtana na COVID-19, Minista wa ũgima wa mũingĩ Mutahi Kagwe nĩ orotete ateti nĩ gũkorwo marĩ kĩhĩngĩca harĩ haro ĩno ĩrĩa ĩthinĩkanĩtie rũhonge rwa ũgima wa mũingĩ. When you call a political gathering in a street where there are so many people and you can see the waving and what have you, it is just literally super spreading. There is no point of carrying out all these rallies and then we just follow with all these deaths. And then when the deaths come, we go to the funerals and then follow with even more funerals. Kagwe oigĩte kaunti iria citabanĩtie mĩcemanio ya kĩũteti nĩ ciandĩkithĩtie namba nene cia arwaru a COVID-19, ya ica ikuhĩ ĩrĩ Kiambu, kũrĩa kambĩini cia gĩthurano kĩnini kĩa ũmbunge gĩa Kiambaa na kĩa MCA wadi ya Muguga, kũrĩa namba ya arwaru yambatĩrĩte na gĩkĩro kĩa igũrũ. An increase in cases in other counties, including Kiambu, Kajiado, Lamu, Makueni, Murang'a, Nairobi, Nyandarua, Taita Taveta, and for the first time also Tana River County. Minista Kagwe ningĩ nĩerĩte Akenya magwĩthema na mĩcemanio ĩno, megũthiĩ na mbere na gũkua gũkũ ateti magĩthiĩ na mbere na mĩtũrĩre yao matekũmeciria. When you are in a hospital bed, when you are looking for oxygen, they won't be there. They will not be there with you. You will be alone. You'll be gasping for breath on your own. Rũhonge rwa borithi rũtongoretio nĩ Inspector General Hilary Mutyambai nĩ mahetwo wĩigĩrĩrĩki wa gũtigĩrĩra mĩkana ĩno nĩ yarũmĩrĩrwo. Public gathering, political rallies, we are not going to have discussion of these matters. Officers takes instruction on this, including the commanders. Those meetings have already been prohibited. Mutyambai nĩ orĩtie makamanda a borithi kaunti-inĩ ciothe gũkorwo marĩ maitho, gũkũ akĩũria Akenya gwĩthema na mĩcemanio ĩno angĩkorwo matikwenda gũkuruhana na maabitha a ũgitĩri. You keep yourself safe, and I promise and assure you that you have no problem with police. Be in the right place at the right time. Mĩtaratara ĩno ĩronekana kũnyihia ũrugarĩ wa kĩũteti ũrĩa ũrambatĩrĩte, makĩria rĩrĩ bũrũri ũreharĩrĩria gũtabania gĩthurano kĩnene kĩa mwaka ũkĩte. When you don't cooperate, we will use all measures to ensure that you are going to cooperate. Ciama na ngwatanĩro citiganĩte cikoretwo cigĩbanga ũrĩa cigatabania mĩcemanio kaunti-inĩ citiganĩte kũgeria kũiguithia aikia a kura gũkamanyita mbaru. Mũhiano nĩ mũcemanio wa ica ikuhĩ kaunti-inĩ ya Murang'a, gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gatanga, kũrĩa atongoria a gĩcigo kĩa Mount Kenya maranyitire ũgeni mũtongoria wa ODM Raila Odinga. Mĩcemanio ĩngĩ ya kĩũteti ĩkoretwo ĩgĩtabanio nĩ mũnini wa mũtongoria wa bũrũri William Ruto, mũtongoria wa kĩama kĩa ANC Musalia Mudavadi, Kalonzo Musyoka wa Wiper na angĩ aingĩ. If somebody is calling for a political gathering, why do you have to go? Why do you have to go? Is it a matter of collecting money? Then collect the money and go home. You don't have to listen. So, anyway. Ngĩribotera Kameme TV, njĩta Gĩtaũ wa Wanjikũ.